Ni kuunwa na thauti waruta wega uguo. Muno na nyumba ngitonya uigue nyina andu neuga karibuni. Muthuri ni igua ari andu acio ni makaribishwo. Tondu no uge ati ndikwenda kumuona. No gete rimwe. No riu uria uga ndagitari wa ugima mwega wa meciria. Karibu sana na niwetereirwo muno. Karibu zaidi mutindike na mzima. Nyingi tago General Gakoge aka Mugaka. Twethere tumai. Kende mwethere. Hotire. Ndagitari urenda kira we. Urenda tuyo. Ni wendera we ni. Urenda ndagitari akire. We ndire ugurendera mugeni ni eguthii we. Aya. Mundu agirirwo oka skudi akabehave uria ene kuo maikaraga. Aya. Etatiga. Urenda njikare atia. Ngetie gya kuria. Tutire ya studio ndagitari. Yes. Mau no gwicia no murimu mwa meciria. Niguo. Akuhuta ona irio ikirugwo. Karibu. Thengio muno. Asante, karibu sana daktari. Na yukia rugeithi kuri muthikiriria ukimwire kuri ukoretwo kiumia kiu thiko icio tukiriganite nawe mitambo-ine. Thengio muno mzima. Yes. Na thengio muno General Gakoge. Ni ngoretwo Ngai ni amenyereire wega. Amen. Na ngoretwo o kuria thibitari-ini ngithikiriria maundu maria maratuma andu mahinyiririke meciria. Na umuthi ni ndigiukirire wega. Ndauma Githunguri na Githunguri ni kwega. Andu akou ni mauga tumugeithie muno. Ona heri muthuri murata wakwa etagwo Director Mr. Waweru. Mwene cukuru etagwo Gratha Academy. Ni aranjitite njaririe arutani yake na ciana. Na marakinjira ndagiuka ngeithanie. Koguo thibitari ni riko? Thibitari tukoragwo kuria Kiambu St. Bridget. Na director witu etagwo Steve Wainaina. Na mire wadia ona oni matumite ngeithi. Na ndacoka ndatumwo ngeithi ni muthuri etagwo Ng'ang'a Dan. Dereva wa ambulance. Haya, muthenya wa umuthi ni muthenya munene na ndramenya hekiri urenda Dr. tukorwo tukirongoreria na uririkane muthikiriria murata umuthi turari uhoro wa ugima mwega wa meciria na ndagitari Kamotho haha kumurika maundu maria mangituma tugethima tukamenya kana twina ugima mwega wa meciria na angikorwo handu tubacitie agatuthondeka. Umuthi tugutemania uhoro riku king'ang'a-ini kwi muthikiriria. Umuthi turenda twari uhoro wa loneliness. Tondu ni kiundu kingi ngithikiriria arwaru akwa kirakorwo kihinyiriirie Kenyans aingi. Andu aingi ni maraigua me lonely. Koguo ni ndironaga ni wega tungihota kumenya loneliness ni ki na tukimenye mathina macio marehagwo ni ki na uria tungihota kudiri na loneliness andu no mateithike. Ni kuo gwithikira. Loneliness ri ni hari na issue ya gwithikira. No muno loneliness ingitwo kwerethera ina simple way ni riria mundu agaga ability ya gutonyana na andu wega. Ugakorwo na waingira no korwo wi mutumia waingira na atumia ri ukona ni atumia marahura story na we ndurahota gwika ati gutonyana nao. Riu nona ukaigua tabe wiki thiini wa muturire. At the same time ri apart from riwe kuigua ta utaratonyana na andu ri kwi hindi ona andu matengaga mundu. Ugakora atumia moka okorwo ni kwaria mekwaragia we waingira ri magakira. Kari guraro ciana ti. Riu nona no wigurarie we na kwaga gutonyana na andu kana ugurario ni andu na guguikia nja makarega utonyane nao. Wanyita hau. Riu iyo ni rehaga ki loneliness. Na tondu ndirenda andu mame understand wega ri undu wa mbere uria ndirenda andu ma understand ri loneliness has nothing to do with being alone. No ukorwo wi wiki no nduri ki nduri lonely. Tondu andu meciragia loneliness ati rehagwo ati ni gukorwo ati hatari na andu. Gukorwo hatari na andu ucio ni undu external. Loneliness ni ana thiini ni undu wa na thiini ni murimu uriaga mundu na thiini. Ona no ukorwo we na muthuri na ciana na bado ni uraigua we wiki tondu gwika undu uragerera no rona andu aya angi ta matareka atia. So loneliness ri is more of an internal thing. Ni undu we na thiini. Riu joke jugi ati loneliness ri gutire mundu itangi affect. Ona kana no wonage ugo urauga gethikirite. Nona okorwo ge cukuru ri
ukona gatirahota kuingirana na ciana ici ingi ona ciana ici ingi cigithaka ukona gaikarite gegoiki riu kana kau ri gakoragwo gagicaba from loneliness koguo loneliness no ciana no cigio ni loneliness andu aya nini kwanja youth aingi muno mena loneliness na youth turari horo wa miaka iriku miaka ino kwanja andu marikia okay oneno ya cukuru ri taru ngirora ciana maita maingi ri tondu ni ndimathikagiriria aingi mabiraga matira understand ni aciari tondu he stage makoragwo makigerera na muciari niguo akorwo na mwana cukuru ri muciari miaka yake ri ndikoragwo igitwarana na ya mwana koguo gwitu undu we ungioya ni titundu ati serious na mwana aratuoya ki very serious riu mwana ucio ri ni ageragira loneliness akona ringi ona mamu wao ni mutumia na ara expect aki understand kairetu no riu mamu wao ri ari kairetu ringi ni ta miaka 20 mithiru riu no ona ni wariganirwo hau riu we uradiri na maundu ma utumia riu mwana arakwira kaundu kamu dismiss riu ciana ni cithiaga cikagerera ki the other thing njuge aya marikitie cukuru makaga mawira aingi ao ri ni very lonely tondu rathi ugakora muciari arona atiriri angikorwo ndurakiriha rent uikaraga gwakwa na ni uraria na wira ni ugakiona muthenya umwe niki giki kirakugia no nona mwana ucio ena energy nyingi muno ukorwo ikarite uguo idol kiu ni kiundu kingi muria muno andu angi matuikaga very lonely ni andu akuru tondu andu makurari ni ta manjagia ku dismiss mundu uguo ngugaga ona no utuike lonely ni tondu uri uratiritwo ni andu makurari okorwo ni cucu na gukari wonaga andu makimatiga riu andu acio makipagwo company ni tugui tuburi tugombe kana uri kimangetia wanzi na hoi na turi andu aingi mathiaga kuona andu acio akuru micini especially andu aya mokite makaihura Nairobi mathiaga December riu we ungirwo ri onagwo rita rimwe mwaka ri ni kugurara how can you survive riu andu acio ni maguraritio ni loneliness joke njugi atiriri tondu ni turenda tu understand loneliness wega kuringana na ugithoma ibuku ria Genesis ri Ngai riria ombire Adamu ri amunengera mugunda na akimune maundu mothe ri onire mundu ucio bado ena ihoru ni lonely niguo akiumba ki mutumia koguo na Ngai ni understandite ati thiini wa muturire ri mundu angiikara one wiki ri yona korwo ngugite loneliness is not about being alone physically physically ni ririo raigua na thiini hena maundu tekite atia koguo Ngai arora muthuri ucio gwitwo Adamu ri ni onire mundu ucio ena ihoru na akimumbira ki mutumia haya ungicoka urore historically taru urore bururi witu tarora philosophy ya the first founding father of the nation Mzee Jomo Kenyatta tumitaga harambe manicite atia coming together koguo ri bururi ndungiakika andu matangika atia matanginyitana ungirora na Tanzania maragio horo wa ujamaa andu gukorwo magika maundu me hamwe riu maundu macio mothe ri ucoke urore muthweri ugaga atiriri mkata wengi ni mchawi ati angikorwo ndurahota kuingirana na andu ri hena maundu mareka atia gikuyu kiugaga kamuingi koyaga ki ndiri riu ungirora ri gutiri kiheo kia goro kia mundu ta kumenya kuingirana na ki na andu na nokio gikuyu kiaugire andu ni oki ni oindo koguo ri undu ungi tondu turarora maundu maya me thiini wa mental health ungihe muguruki mugate ri niguo no ahe muguruki ungi akano arire wika akurie wiki tondu muguruki ndeciragio horo wa muguruki wenzake wanyita riu nawe riria kwina uthoni kwina mathiko kwina mundu murwaru itura na ndurashugurika ni kuonania meciria maku we muhinyiririku meciria so nuona kwaga gutonyana na andu ni kuronania kiria tondu ona mundu niguo athomere gikuyu kiugaga mugi ni mutare ataragwo niki ni mundu ungi riu mundu uyu utaingiranaga na andu ri nginya ungi ndangika atia haya kiugo ri gikauga atiriri Ngai ugaga atiriri where one or two are gathered there I am koguo na Ngai ri ni okaga ni akoragwo ho riria andu matuika eri kana atatu koguo aramaanisha we wikari no akorwo ni agenda ni okaga gucerera andu me hamwe so uhoro
wa kunyitanira ri ni kindu kia goro tungiurora wega na ni tugaga atiriri athungu maugaga atiriri ati however big a tree is ati ona muti ungineneha atia it cannot be a forest. Wow, we wiki ndungitwo forest ati muge area forest no nginya itukane na tumiti tungi tuhinju tungi tunene tungi twi guku thi niguo itwo ki forest. Bicirio na mugikuyu no haugire ndungihota kwenja igoti. Exactly. Na kiara kimwe gitingiuraga ki gitingiuraga nda. He muthuri wa kuria Nigeria etagwo Chinua Achebe na ni andikire ibuku na ni njui andu aingi ni mariui ritagwo Things Fall Apart. Augire atiriri, the white man has put a knife and things have fallen apart. Uguo ni kumaanisha atiriri andu eruri athungu colonizers matokite ri Africans ni manyitanagira maundu wega. Wanyita no rire muthungu okire ri okire ni tari okire na kahiu agitinangia kiria codes icio ciatumaga andu manyitanire tondu mzima onawe ni njui ni ui tene turi anini ri angikorwo ni guthingwo kwa thingagwo nyumba ri andu matagithingaga ati o andu nyumba yao andu mokaga aitura magoka kuthingithia andu ki nyumba unyitaniri uguo niguo twakurire oguo ona okorwo ni kugetha mbembe tugoka tukanyitana andu aingi tugoka tukagetha mbembe kwanyu hindi ingi ri tugathie gwitu oguo na andu ni makenagirira maundu macio muno no riu umuthi uyu ri unyitaniri wiku maundu mathiete macenjetie o mundu arenda enjere hake akiriguo thaici ri we wauma haha wira ugugithi gwaku ucoke ruciu wokira uke haha ona kweragwo gutiari mwana wa mundu mwana ari wa itura ona kirikio mwana agiaga discipline tondu no ukunywa gutune itha wangania nyina wangania no agucuthe no matuku mayo ngiko guo gutwaro gwa cibu ni na mundu wathiaga werwo wona wathi ukiriraga worio niki ukauga wahurwo ni mamu wangania wahurwo niki ukauga ukahurwo ringi ugo to barengi discipline mwana wa urumwe ni urumwe na nikio ciana ciatuikaga andu riu muthi uyu ri mundu ringi we ena thina ringi muciari ni murefi na niwe ati urarora na ringi na kana kamwe kana twiri riu tuona tu tukuraga turi turamatize urathi ona kaigwa rimwe tuona ni tuhiriire nyumba tondu tutigaga tweka atia twahingirwo haya na noguo andu mamenye loneliness ekuo ri nginya mawira-ini ri no highlight hanini riri careers iria andu makoragwo mari runiri undu wa mbere nuona ndereba aya matwarithagia marori maya maturera mundu ucio angikorwo araruta kirori Mombatha agitware nginya Kongo nona mundu ucio ikaraga kirori-ini kiu wika ena ihoru ni akiri ona ageria guthikiriria turwimbo na kiri mundu ucio ri kiria career yo yake ni ratuma agie na loneliness tondu riu agituraga ngari-ini na ta betiri nona ona nikio mekaga maundu matari mega ukaigwa andu aingi makiuga andu acio a marori makao mariaganu tondu mundu uyu nake aturaga na stress gutire kundu kwi stress ta farafara ucoke wi wika ati ukomaga kirori hau kimi no ngionaga ni mari kanga magacenjania he uri koma na hau thutha ona we ikangari ona we na ikangari tarora mundu ucio tungiuga riu tuguga ati kuma Mombatha guthie Kongo ri egutumira ndeguthie na thiku nyingi muno nima ona uyu ari koragwo toro uyu ungi ni ona ungi mukompea na mundu urainuka gwe mutumia wake na ciana ri those are two different people yes mundu ucio interactaga muno na thigari niki mungiteithania nacio barabara-ini ithe to cigwitirie kaundu ona cio cigikoragwo bado ciri runiri tondu andu maticioyaga wega nona in fact yo ona ni career ingi ndirenda kuga itumaga andu makome runiri thigari tondu kuringana na perception yo ri andu moyaga thigari ri ona ungithi handu introduce mundu ni muthigari ri ukona andu matirenda uhoro wake so even policemen are very lonely they suffer from loneliness ni hari ukugaga andu behavior ya andu mitugo ya andu uguo mahiana ta maiga keheri exactly na ti ati niyo makoragwo na thina ni perception iria tukoragwo naki nayo koguo thigari ri is another career itumaga andu makorwo meke munere wa muingi nona andu angeria mekiragwo watch tower-ini handu ati we mundu wa security ugakirwo kanyumba karaihu uikarage hau iguru we wika niwe wonaga utunyoni na igogo uikaraga hau agitina kimucinga tarora mundu ucio nginya ona muthenya ugithira nima mundu ucio githitiro nire haya nona andu aya marutaga wira mochari
wa mbere andu matiendaga ndungituika urutaga wira mochari ati andu magukuagiririe monaga tongi moraga riu nona mundu ucio ri aikaranagia na mitiga ire na andu aya angi na guku njari matirenda kumuona nona mundu ucio ni rondiri haya andu acio angi rondiri ri ni andu aya makoragwo tumetaga andu a technical work kundu guothe wathio na ta guku studio kwi andu a mitambo maikaraga na kuu thutha na computers na andu acio ni mathia magatuika rondiri tondu maturaga na computers na mundu ndombitwo ikaranagia na mitambo ona wathi fegi kwi andu matadiraga na kiria matadiraga na customers makoragwo na kuria thutha aya me mbeca-ini ona ungihutia mbeca uri rondiri kia me mbeca-ini ndirauga kuri andu angi ti aya monanaga na customer tellers ni maragia tondu ni mugukiaria nao kwi andu angi fegi makona kuria thiini mahingiritwo na nio mamikaga sure mitambo yo iku ni iraruta ki na nio ndireta technical team andu acio twitaga technical team ri ni makoragwo na maundu macio ma ronderiness riu na ngwiciria kuringana na uguo ndauga ri at least now people have an idea what is ronderiness ni undu wa gukorwo wi wiki wina ihoru kana kaundu ga gwithikira exactly na undu ungi andu magirwo kumenya ni ati ronderiness ri tondu tugire ni kiundu kia na thiini ri ni kindu kingi gutindika nginya wiyurage taru muthuri ucio ngukwiraga etagwo ng'ang'a wa ambulance kwi hindi ngoranaga nake atengeretie ambulance tukahitukana ngamuria wathiku ndetwo na guku pipeline he mundu waruga kuma nyumba-ini riu ndacoka ndamuria hwaini ni atia guthire na mbere ati ni mutumia eikirie yanga muthuri wake orire ona andikire kanoti auga ni aremwo ni guikara maisha ma ronderiness riu nona ni kindu kingi ku drive ginya gu commit ki suicide so ti kindu tungi assume riu ndirenda tuthie riri uhoro-ini wa types of ronderiness na tutanathie hau ndagitari twambe tuthie kuria kwa United no ririkane muthikiriria murata ndagitari Kamotho ni ndagitari wa kuthurima makiria ugima mwega wa meciria wina kiuria oro giothe ni 20014 Kameme FM official na haria mutambo-ini wakwa mzima no turie kiuria United ni gwirire ni sako itongoretie guku Kenya na mena umenyo wa ciegie weigithia wa besha makiria ma miaka 30 na mena honge 28 thiini wa county 13 gwirire thengia ya account citiganite kana account citiganite iria ndakugwetera githai-ini igiki ni gucoka na uria United makurite na njira nene muno na gutigirira ati to nginya uthie honge-ini kuruta kana kuiga besha mena kindu kiretwo mokash na ni utungata wa thimu uria unyitanite na account yaku ya United na ho ningi mena agency banking ici ni agency cia United iria ci hakuhi nawe matura-ini na ningi mena ATM iria ungitumira nginyagia kuriha indo supermarket-ini weka shopping yaku higura account na United omothe muthikiriria murata urafatara ki ogwikinyia ruhonge-ini rwa United hakuhi nawe copy ya ID pin ya KRA na ciringi tu 100 ria membership warikia kuhigura account yaku tigirira ni ura deposit kaige ukurie account yaku namba ya thimu ya United ni 0709253000 ororege namba ya United ni gifugo mugwanja gifugo keda igere ithano ithatu gifugo 0709253000 Juma Modhieno nyitanira na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiabu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne Juma Modhieno kwambiriria thaa 11 cia rucini. Gatho muthikiriria murata tugacokereria guku ni gwa Kameme kayo ka muingi tuthie na mbere na ndereti itu ya gukuhegia na makiria ona ya gutigirira ugima waku ni mwega wa meciria twina ndagitari Kamotho mitambo-ini ndagitari ni twataukwo wega loneliness niki mithemba ya ihoru mithemba ya ihoru ri kana loneliness ri wa mbere ni uria twitaga situational
Situational loneliness o uguo raigua ri igitwo situational ri kwi hindi mundu agiaga na ihoru ni tondu wa guthie kundu kweru. Tarau ume guku Kenya uthita andu aya mathiaga ta Qatar. Kundu kugu guthie ukore bururi ucio ni very different maundu uria mahana. Riu andu acio Kenyans acio mathiaga kuruta wira na kuma bururi ma njari amwe ni magiaga na ihoru. Tondu wa mbere ni meherera andu aria maturanagia nao. Acio matumaga maigue warmth. Weherera mutumia na ciana okorwo wi muthuri. Wacoka ugathie bururi andu kuu marenda we makuroraga ta gadget ya kuruta wira. Riu no na mundu ucio andu acio ni masafaga from loneliness. Ni homesick kana? Ona homesick iri part ya loneliness. Tondu mundu iguaga arenda guthie muci tondu nikuo kwi maundu maria matumaga uigue urugari ucio. Ta thukuru boarding wonaga twathie we na ihoru turenda gucoka muci. Niguo mundu ni agiaga riu iyo. Riu no uguo wauga ona cukuru. Actually ona kwi hindi mundu agiaga na loneliness ni tondu wa guthie wira mweru. Wathie kundu nduri uramenyana na andu acio angi. Ungika tonyana nao ri ni ukwamba usafe loneliness. And that's why we are calling it situational. Ona kwi hindi mundu atuikaga lonely wi murwaru. Ukona wi murwaru wi thibitari andu aria angi no mawira marathi na mbere. So we hau gitanda-ini ri ni ukugia na yo tureta situational loneliness. Haya iwe ingi ri ni kuri loneliness tumitaga ya caregivers. Andu aya maroraga either mundu mukuru kana mundu murwaru ri andu matimeciragia. Taru no korwo mamu wanyu ni mukuru na he sister yaku kana brother yaku uikaraga nake. Riu ona ngirwara ri andu aya mekunene matumaga mbeca magatuma nginya irio. Ugacoka ukaigua uyu ahura thimu akamera mamu ni aregire kuria irio. Makoria ararega kuria irio niki? Githi tutiragurire irio niki we? Ararega kuria irio niki? Githi tinywe mwe kuu? No na riu mundu ucio ni athiaga agatindikwo muno nginya akagia na stress. Na akaigua ihoru tondu andu meciragia uhoro wa either mundu ucio mukuru kana mundu murwaru no matieciragia uhoro wa caregiver. So most of caregivers ni makoragwo na loneliness. Iyo ni another type of loneliness. Kwina loneliness ingi ikoretwo ikuo iretwo social media loneliness. Social media loneliness ni riri ungirora social media ri andu othe makoragwo social media ini makoragwo mari atongu makoragwo mari athaka okorwo ni arume ni handsome. Riu we mundu wa gutinda social media ini ri we niwe wonaga wina mathina. Ukona andu aya angi othe ri they are doing so well. We no we wonaga totareka atia? Totareka wega. Ndagitari twacokereria tuguthie na mbere na mithemba ni njui ni utigetie iganona no ria tungihota kuhota uhoro uyu wa kuigua mundu na ihoru tungihota atia tondu ni murimo wa meciria na ugima witu wa meciria ni gatituka ngoro gatau naguo. Muthikiriria murata Dan Wainaina habia tunegererie mohoro cihadite wega thaa thita tugakaria ndagika imwe iganania thaa. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi ukireherwo ni bengi ya KCB Bank aria maragwitira WRC Safari Rally. Hata kama 3% umeambiwa utoe umebaki na 97%. Hiyo 97% kutoshi. Wacheni binafsi bwana. Hapana. Vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati. Nilichapwa mpaka na watu wako wa provincial administration. I have made it clear to those two institutions that process must be regularized within the law. Our children are losing a third of their education when they are told at lunchtime to either go find food and they don't come back to class. Oma, weigirireku no shaba. Andu ethĩ marenda thirikari makuruhanie harĩ kũrira marĩa matũrigicĩirie. Aikaria mbura pesa gũkũ nĩ kaunti ya Isiolo gũkaithio nĩ nyanake iria iramabora mairia maingĩra. Ndeirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Ũyũ mwega njĩtagwo Dan Wainaina.
Gikundi kia mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Rongai na Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩmorĩtie thirikari kũmakuruhania harĩ gũthaitĩra na kũrirĩra marĩa matũrigicĩirie. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu nĩwe Pascal Kiprop. Mbeũ njĩthĩ acio marauga atĩ ona thengia thirikari kũnyitithia thing'a kambĩini ya kũhanda mĩtĩ ĩyo ĩrĩkagĩrĩria kũma nĩ kwaga andũ a kũmĩtumberia. Marauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ nĩ mohĩgĩrĩirio ramati wa marĩa matũrigicĩirie, na kũrĩ ũguo makoria thirikari kũmakuruhania na njĩra ya hakuhĩ kũhĩtũkĩra ministry ya marĩa matũrigicĩirie. My name is Pascal Kiprop from Interchrist Youth of Kenya. Just sensitize the community on the importance of conserving the environment, importance of planting a tree, and not only planting a tree but also growing a tree, because we had an information, or we have an information as our nation, that we have been planting trees but we are not growing them, because after 1 week or some few days you find them that they have died. So we are trying to initiate a program whereby the youth can be brought on board so that they may be the ones who are going to at least initiate the program of growing a tree, and also making sure that the trees are healthy until the time that we shall be at least having an environment that is good. Aikari itura ria Burapesa kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ makaĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa kũringana nao wĩhagĩrĩria makĩria rĩrĩa mairia maingĩra. Arĩa marĩtie na kayũ ka mũingĩ Kameme FM marauga atĩ nyanake iria ireka naĩ ituĩkĩte mwaki wa gwoterwo haraya kumana na ciĩko cia ũnyamũ iria maratabania magĩbora ikari. Wanjikũ wa Gacuga, mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo ya Isiolo, nĩamũrĩkĩte mateta mao. Uhaguku wa ugitiri mwena wa Burapesa nĩ thĩna ũrĩa ũrakaiya aikari mwena ũcio, magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makinyamario nĩ ekinaĩ. Area hii ya Burapesa, kwanza area hii ya mti ya makaa huwezi pita saa moja. Haya, hakuna security, unapigwa hata saa 12 huwezi pita. Mimi ni mkazi wa Burapesa na wizi huku imezidi sana. Kitu tunataka serikali watuangalie, kwa sababu hapa wamama hawezi pita usiku. Kibulare wizi mko mingi, hata makuku yenyewe inaibua, kuku yetu mingi sana. Tunalisha kuku iko ndogo, tunaweka kwa nyumba, kuku inaibia yote. Usalama ni mbaya, hata manguo nje uzanika, hata nguo shule tunatoa iko maji tunanika kwa nyumba, na kupa wizi ibe usiku. Udoria makuruhanĩti na wagi wa mawĩra kũrĩ nyanake. Vijana wetu wana kazi ni kupiga tungeta, wazee zipita saa moja hapa hii barabara, wizi imekuwa mingi. Sasa naomba utusaidie serikali. So vijana wengi wanaiba, so njaa imekuwa zaidi mwingi sana. Ndio kana shida sana vijana. Ndio wanaiba vitu hivi. So vijana ni drugs, manini wanakula vitu hivi. Ndio wakafanya waibe vitu. Rĩu makĩenda mbeũ njĩthĩ gũcarĩrio mawĩra ma kũruta, ũndũ ũmwe na gũtwarĩrwo maabithaa a borithi a kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio, ihoya rĩrĩa maikĩtie kũrĩ atongoria ao. Senator, Governor, MCA, tunaomba serikali waweze kutokea hapa, hata kama ni police station hapa chini ya mti ya makaa. Vijana wamekuwa hatari. Kiuzi wapatio kazi, watafutiwa kazi ya kufanya, hata kama ni kazi mtaani ile ilikuwa zamani, na sasa tutakuwa safe kiasi na patrol ya polisi, lakini polisi hawatoshi. Ya vijana serikali waweze kuwasaidia kwa sababu watatumaliza. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Isiolo, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Jamba cia kũrũĩrĩra wĩyathi nĩ mabatie gũtumberio na njĩra ya mwanya nĩ thirikari nene gwata thirikari cia matũra. Ũyũ nĩ mũrũgamo wa atongoria na thomi ngũrani mwena wa Nyandarua arĩa marenda thirikari ĩtangĩkĩre ũgima wao wa mĩĩrĩ, cikaro ciao hamwe na maũtungata mangĩ ma mĩthingi. Wanjeri wa Kariuki nake nĩwe ũrarũngĩrĩria ũhoro ũyũ kũhĩtũkĩra riboti ĩno. Thutha wa kwĩgwatĩra wĩyathi wa bũrũri, njamba nyingĩ cia mau nĩ ciriganagĩra ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩhumo kĩa wĩyathi kũriganĩra. Nĩ kumana na maya, atongoria matiganĩte nĩ hamwe na ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki na mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyandarua Mathara Mwangi, augĩte thirikari nĩ ĩbatie gũtĩa njamba ici cia mau na njĩra ya kũrũgamĩrĩra gharama cia thibitarĩ ũkũrũ-inĩ wao. Hizi siku ambazo wamebakisha kwa hii dunia washikiliwe na wasaidiwe na serikali, ndio hii uchungu ambao familia inapitia. Kama mmoja wao, baba wao mzee ambao ametupigania uhuru, amelazwa pale, hana vyakula, wengine hana hata mavazi. Tuseme ni vizuri tu serikali ichukulie. It is important. Na kama tuseme kwamba ni lazima tuwe na ukumbusho. Turemuririkanaga na kiitura riri. Na muciri ni wori ya barabara ĩno ũguo twaingira. Barabara ĩyo no ĩtwo muraya wao. Twĩtũkio ũguo ithuĩ tũhaha mũthĩ. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NYS Ndagĩtarĩ Chege Muchiri, na ũrĩa wendekithĩtie thirikari cia kaunti wĩtanagia matũra oro hamwe na barabara na marĩtwa ma njamba ici. Ningependa kuuliza
wale watu ambao ni wakubwa wa eneo hili, manake deputy governor ko hapa, sababu tungependa jina la mzee Muraya Mbuthia ikae midomoni mwetu milele na milele mpaka Yesu Kristo arudi mara ya pili. Kuwe na taasisi ambayo itaitwa Muraya Mbuthia. Oho amwe arata General Mbuthia magitarĩria amatongoragia kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri. No atetine mauga nĩ makũhea kĩndũ kĩa andũ a mau na matirĩ maheo, nĩ maheo kĩrĩa gĩkĩao. Kuma itũra-inĩ rĩa Kĩoba migana rĩmwe turuma ithatũ Kameme FM gĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Thutha wa ndagĩka 52 nĩguo kwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ KCB Bank aria maragwĩtĩra WRC Safari Rally kuma tarĩki 22 o nginya tarĩki 25 mweri ũtũrĩ nĩ ũkeyumĩrio kenere mwago wa Safari Rally. Oho bengi ya KCB nĩ marakũmenyithia atĩ ũngĩenda kwĩgĩra na till hũra *844# wĩgĩre na till ya lipa na KCB ya 522533 wamũkĩre marĩhi hatarĩ kũrĩha. KCB Bank, for people, for better. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tubes. Karibu sana mitambo-inĩ na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Mwago Mutheri. Kila corporation ile ndio toa corporation watu kwa vile. Au kuna watu wa corporation daigoga ya. Hatu bila stress. Shachamuka. Baby Tubes. Na General Gakogi Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme FM. Mũrathikĩrĩria Kameme. Kameme nĩ kayo ka mũingĩ. Kameme nĩ mwakaigua. Nĩ twakaigua. Kameme nĩ mwakaigua. Nĩ twakaigua. Mwakaigua mwatwĩra atĩa. Twaigua tũberoka mũna tũigua tũiganĩire. Sudu Kameme. Iyo kiaharo geithi muthikiriria murata haria hothe uri kaunti ciothe 47 ukegwi-ini wa diaspora gakunyita ugeni ororingi guku nigwa Kameme kayo ka muingi tugicanjamuka na ni nyararia kia Mbogo Resiresi muthoni wa Wainaina na ni githaa-ini gia keri thaa thita hitukitie ndagika 10 twina mugeni wa bata muno muthenya wa umuthi ugima wa mwiri ni gatituka ngoro gataunagwo na makiria ugima wa mwiri wa meciria ni wa bata muno kuriwe muthikiriria muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wa ihoru no uge uhoro wa guikara wi wiki gwithikira no ni twagitaririo ihoru ni ki loneliness na ni twathathaura mithemba ya ihoru no die kana ndagitari Kamotho ni twarikiriria no nyongerere mithemba ingi iri niguo tugithie kuri symptoms. Yes. Muthemba ungi wa ihoru ni uyu twitaga intimate loneliness. Intimate ni riri undu uria interesting ni ati andu aingi marakorwo mari lonely me thiini wa kihiko. Ugakorwo mundu uyu mwahikanirie nake ri mutirahota gwika atia, mutirahota go connect wega, mutiratonya na wega, riu ugakorwo wi lonely, ugakorwo intimate loneliness ri bado ona no muciari no age go connect na ciana. Riu andu acio mukuhaniriirie nao mwaga go connect nao ri ni ukugia na gwithikira na ni ukugia na ihoru. Haya iwe ingi ya mwisho ri neno ya turamita project completion loneliness. Maita maingi andu magika mari na project magika project yao ri ona tariu ta murutwo university akoragwo apambanite muno niguo arikie githomo kiu riu gacoka wona weka graduation ucio uhoro ucio wathira ri ukona mundu ucio ri ni tate network akarigwo nao what next. Ona kuri athuri makoragwo me so busy magiaka mwako ena project ya thirari akaingirwo ni ihoru kana ni mang'otore marathirire ni akoragwo harite agacoka emotionally akanoga riu mundu ucio ukona ni aingirwo ni loneliness gwiciria no tukinyie hau tugithie hau hangi. Yes. Haya ndio kana no turore kiria
kana mundu ri ekumenya atia ena ihoru tondu he mundu raikara uguo wahutia tu maundu mundu ageciria kana ndi mundu roniri mundu angimenya atia ni mundu wina ihoru loneliness signs hau ni hega loneliness ni ukumemenya na njira nyingi na ndingikihota kuga ciothe tondu wa time undu wa mbere ungiona mundu aretindikiriria wira-ini akahuona ta hiketio ni wira mundu ucio ni arasuffer from loneliness. Dalili ya mbere workaholic ati we muthuri na nginya ona thaa cia kumira wira ni cikinyire ona aria makwandikite ni mainukire na we uri o office. You don't want to go home to meet your children and wife. You are lonely. Or even to meet a friend. Exactly. Na murata. You are lonely. Yes. Ni wagirirwo gukoragwo na time ya gutonyana na ki? Na andu. Ono korwo no ndagika nini. No riu ungiona kwi andu amwe mehingiraga wira-ini. Ona wamona thaa ciothe wamoria niki we tutikuonaga ni wira. No gibarua no gucaba wira. No wira. Riu mundu ucio yo ni sign imwe. Tondu wagirirwo kumisi andu. Haya undu ucio ngiri mundu ukoragwo ndarahota guthondeka arata na ihenya na aria akoragwo na ori ndarama maintain. Iyo ni sign ya kuonania you are heading towards loneliness. Friends yaku marathi meherete na ndurahota kuongerera. We riu ni kuonania urorete kugia na loneliness. Haya ndagitari mundu afati gukorwo na arata igana. Arata ri okay to nginya ugikorwo ati ta political kiria ta we mundu wa politics ati ukorwo na andu aingi no ni wagirirwo na gukorwo na arata maigana ona from different areas itondu ni nyonaga na andu ni magia na thina wa riri ta riu ukorwo we mutangathiri ati ugakorwo arata aku no atangathi iyo ti njega ni wagirirwo gukorwo na mutumia ungi ureithagia ng'ombe nona tondu no murikoranaga nake agakuhe karia ona relationship yaku kaigua wombi iyo ugakorwo no ngi nake ahandaga mboga ugakorwo no ngi ndagitari kana gaku gakorora ni wohuragira ugakorwo no ngi riu ona riu ukorwo ni tanie mwananga ni ararega gwika atia na ekirwo maundu mothe ni arenda kwaririo uguo gukorwo na andu a mithemba o andu mangiguteithia we koranduri na andu a muthemba ucio ukamenya hena gathina ni ukamenya hena gathina na nikio andu aingi maturaga na thina tondu amwe makoragwo na one type of friend ati wina murata waku ri munyuaga nake gutiri kindu kingi we uyaine tu na mirefi mwarikia gukemba ni uguo mwakemba ri ni uguo chances ciaku cia ku develop loneliness ri ihoru ni riko are very high ukiagirwo na gukorwo na pastor uthiaga ringi ukamwira umuthi ndiraigua nditohirwo ni maundu agakuhega vasi ugokira arata mithemba ni mokaga wega mundu ucio ungi sign ingi onanagia mundu ni ari na challenge iyo ya guthie towards loneliness ri ni gukorwo we overly judgmental wona mundu ici ni itonga ici ni mundu cia wana citige guteithia acio kama dismiss uyu ni muru ukona uyu ungi uyu no guo atunguhite uyu ariaga ta githei uyu ungikara nake ni akuharia nona ucio riu ni nduri kawega urona hari andu acio very judgmental ri maendaga apu gukorwo mari rundire tondu ona andu matiendaga andu marama criticize riu mundu ni agirirwo muno ukienda kugia ratari roraga strength ya mundu ukame bring out beautiful that way you will have a lot of friends because even you don't want someone who puts you down nima yes riu we ugikorwo na yo specialized na go put ado down ri we finally ni we wikoraga withi na no gutuika runiri na ni ukugia kiria tondu ona korwo ni mutumia waku thaa ciothe no kumu criticize arithiaga gashat ukona ndarenda uhoro waku riu ucio uhoro ucio wa gukorwo we extremely judgmental muthenya umwe mwire gakuo ni kega muthenya uyu ungi ira murata we mundu wi ngoro njega kana o kaundu tu gaguthuthira ngoro exactly by the way ri gutakire mundu utakorwo na maundu mega nima ona shaitani gukiri undu positive wa shaitani shaitani agikoragwo atakiruzaga hope na ihenya agikugeria we kairitu no akurunde we mutumia aremwo we mutumia agakurunda we shosho ni gugutindika ni agugutindika tatiga akiri undu positive waga ku give up riu koguo ri tutige gu criticize andu aria angi very powerful haya undu ucio ngi ri ni ugikorwo we extremely sensitive nona ningi gutuika sensitive ati ukaundu kahutio kanini ugafiri niwe chances ciaku cia gutuika runire are very high ndwagirwo gukorwo we very sensitive
ati waigua economy ria gwetwo ukaguruka tondu tariu uguo economy ri tara perform wega ri kwi mundu araigua horo wa economy kana akaigua horo wa thirikari akaguruka ni ndirenda kuigua mundu akiuga horo wa thirikari itutuite ngombo nona na riu ri maundu maria wikaga ri hatire handu thirikari irokira na wira waku okorwo rithagia ng'ombe ri thirikari irokira kuthara-ini atakiri kundu irokira wibange andu metikire kuruta mawira maria marutaga na mehoke Ngai tutige kutinda tukihoka ati maundu ma andu angi tondu Ngai ona riria kwina thina ona ciana cia Israeli ciageikarire Misiri na cikiuma na ciaigirwo ni hope na nä haha må hunjia hunjagia å kaigua andå makä nä andemire. Is that sensitivity? Exactly. Rä u må ndå ta å cio angä tiga nginya gå thiaga kanitha no å menye må hunjia ndekugaga directly nä we ũgacoka ũkaigua må ndå å cio nä arakara kana ona gwä kå ndå må gå thiä te cai na atumia angä atumia makauga atä rä rä andå amwe mendete kwaria na ti athomu å kauga nä we ũkauga nĩ ũratemwo kana å kaigua makä aria gä thå ngå wä na ngoro hå thå nä ndirä thiaga kå ndå kwa mathungu ni ndirä thiaga kuu na nona gå tirä må ndå å gä kogirä tio nayo gä thome ona gathungu kanini rä u watuä ka over sensitive rä å gå tigwo wä wika ngoro hå thå ngoro hå thå ä yo ĩngĩ rĩ nä very interesting nä we koragwo na cũcũ wa må cerera rĩ tondå nä igua må ndå wa kå må thikä rä ria rĩ agakå he ng'ano nyingä rĩu wakorwo you are oversharing rĩrĩa wona mũndũ wa kwarĩria we nĩ ũronania nĩ ũkoragwo wĩ na ndĩrenda mũndũ ũcio atinie ni arakũhe maũndũ nginya nĩ ũtigire gũthikĩrĩria na no arakũhe tondũ akoretwo ena need ĩyo ya gũkorwo na mũndũ angĩaria nake na ndareka atĩa ndarona rĩu rĩrĩa onire rĩ akamenya ĩno nĩ time ya kwĩitũrũra mũno exactly weitũrũra excessive rĩ nĩ kuonania iyo ni chance ya riri ni urakoragwo ukenda andu akwariria ukaga koguo no ngithie muci wone mamu wanyu ni araria muno ri umenye ni mumutigite undu ucio ngi ri ni kuiguaga ni urenda guteithia andu muno niguo makwinyitirire kugia na kindu twitaga savior syndrome onanagia loneliness savior syndrome ati no waigua o mundu wina thina ugathii ukamuteithia ugacoka ugakora ringi uramuteithirie aikara wega kana ahona okorwo arari murwaru akariganirwo niwe ukarakara ukaguruka tondu intention yaku psychologically ri na kuu thiini ri urendaga mundu uguteithia astiki na ki uhote hihi kumwathaga gukumo control exactly ito ni uraigua wi wika atwamita savior savior syndrome niyo ya kuoyaga andu aria mena thina umateithie niguo maikarage hakuhi nawe no igua mundu akauga mundu ndiranteithirie kuona wira juice mundu utaranjoera thimu kana andu mendaga guteithio atia na muthweri augaga atiriri tenda mema nenda zako very true undu ucio ngi ni riri mundu uyu wendaga gutinda indoors thaa ciothe rĩ nyũmba mũthuri wa mũhũrĩra wĩna kũng'ania ndĩ mũciĩ urukangĩte haha no kũhurũkanga rĩu rĩ mũndũ ũcio ena issue wĩkũnũta nĩ tondũ mũthuri nĩ agĩrĩirwo kumĩra ageka atĩa agaceracera na athuri arĩa angĩ ona mũtumia the same ndagĩrĩirwo gũtũraga mũciĩ nyũmba akĩrĩ ona gĩkũyũ gĩkiugaga gĩikaro kĩmwe kĩnda rĩu no horo ũcio wa kumĩraga ũgacera rĩ akĩrĩ kĩũndũ gĩteithagia nginya hakiri cikahorera rĩu angĩkorwo ũraikara handũ hamwe rĩ mũno rĩ ĩyo nĩ ĩronania issue yaku ya loneliness no ndagĩtarĩ ithe to inyuĩ marigitari mũcokaga mũkauga ningĩ work with no rest nĩ wega kwamba gũikĩria ningĩ gũikĩria tũtirarega ũhoro wa gũikĩria actually turaria loneliness meditation atenda mũndũ icio ciothe nĩ njega nginya rĩrĩ me time nona hindi yo urakorwo ukiika wega me time you are adding something to yourself no ino riu ya loneliness ri you are not adding anything you are running away from people you are even hurting yourself ndukwendaga ati kuhuruka nduma na itanya ria gwikiria ni riri ndurenda andu exactly undu ucio ngi ni riri ni gutuika hooked to social media taru ngirora micii miingi ri gukiri na loneliness mutumia atindaga thimu-ini na tondu ra thimu-ini ciana ci nyumba muthuri nyumba muthuri nake thimu-ini na tondu thimu-ini ciana ci kou mutumia kou ciana nacio cirĩ TV-ini katuni ao riu ngiona andu excessively maratinda social media-ini iyo nĩ njĩra tondu mundu ndombĩtwo aikaranagie na gadget mundu ombĩtwo aikaranagie na ki
na andu ona yo ni ta ID neno engi ndirenda kuga ya gukorwo na followers aingi social media ini na on the ground ri nduri na andu we na andu online ati arata online no andu physical andu mungicemania munyuaga kahua hatire ona ngimeta aya othe urauga 500 matingiuko no mwe riu no njira ya ironania sign yake ya loneliness we kindu kiu kingi gitumaga mundu akorwo na issue ya loneliness ri ni andu aya makoragwo mari introverted ni riri kwi andu matendaga andu matonyerere life ini yao riu maikaraga ni tari mekirite fence ndukamakuhiririe ni andu aria mwitaga introverts introverts some of the introverts ri majority of them they suffer from loneliness tondu amwe monaga kwi maundu monaga kuria andu mareka makaremwo makona makaigua argument icio ciragiwo kuu kana mbeca icio irarutwo ri ni ndingiona magetenga riu agacokia ni ta nguru agacokia maguru na kamutwe agatuika kahiga riu ucio chances cia ku dance na loneliness are very high andu angi toro ndirenda kurikiriria ni andu aya meragwo they are highly independent highly independent ni riri kwi andu makoragwo makihota maundu maingi okoro ni muthuri no erugire no ahure nguo nginya bathi utiri kindu atangika ucio ngithaka nake we mutumia wake chances cia gugute ni very high uikarite uguo no kuri athuri angi monaga mundu onaga atirire reke njikaranie na mundu uyu tondu ni ona ndihotaga kuruga kana ona ndingihota kwihurira bathi no ni kuri personality very independent they can live alone ne kuria na aruge na hure nguo na ikare wega ona ungigua ndari mutumia okamaka ona he bachara serious ndoria uceraga gakora gatamba ya ka white kamenya ucio ni independent ni athuri angi nginya mekira mibuto ya white na shati ya white na ni theru bio nginya tauro no wa white na ni theru pio na ti mama bua rahura ti mama bua mundu ucio no waikare wika mwanaume ni jasho no waikare wika ucio ungithaka nake gugute ni ndagika no kuri anga ure mukura gacati anga thiku 2-3 anga gathi uria gugabatie acio angi ni aya metagwo perfectionist ri no imendaga undu wikwo tharari wikwo wega biu riu nao andu acio ni oru muno tondu ni andu anini nao mahotaga gukinya taru ungihikio ni muthuri perfectionist kana ukorwo na mutumia perfectionist mukugiana muno tondu ona onaga watua gwika undu ndugwika wega agagutunya riu akawika riu nona maundu macio mothe tiganu ningi ndagitari wa riri carelessness na perfectionist tondu ningi ni kuga ugike ka undu utari na kihariro ni raini gatagati ko horo cio perfectionist ri ni mundu uyu no ngika undu riria wiciritie ni wikite wega biu no kwi mwarimu nginya unginyita 99 ri arege gukwandikira good kana excellent ati tondu ndunanyita kamwe no menye 99 ri iyo ni akue A+. Nona na agagwitaga kwira atiriri you are not a serious student. Why didn't you get that 1%? And actually that sum was the simplest. Nona ndararora icingi no riu mundu utari perfectionist ni akuona atiriri mundu uyu ni aruite na mathabu maya angikorwo anyita 99% ri ebere wanyita riu ungikorwo na muciari tocio ti urainukie 99% yarora agakuria riri rimwe ri ugutigagira ndarona hari ukugeretie tuga ndagitari Kamotho tucemanie wahe appointment thainya ndoka thainya na ndagika 5 wanga kunjoera thimu na wandakarira ni ndagukurakarira na nigugeretie biu exactly nona riu nie nani tondu wa gukorwo ni ndirenda too much from other people andu ni mekunogio ni majehere riu chances ciakwa cia gutuika cia kugia na ihoru ri are very high na ndigukorwo ngimenya ni riri tendency ino ya perfectionism ri ni werarehe ki thina ucoke umenye mundu perfectionist agereria gwika kiundu kireme atuikaga frustrated ona no ehingire nyumba tondu ni araremirwo gwiciria no tukinyie science hau tukuhotana atia bara ino ri tondu ni bara na ni murimo in fact bara ino ni ndito tondu ungirora nginya thi haria kinyite ri ona ta bururi witu haria uri ri thiku ici andu marathi matuikite runiri tondu gwi kundu kuria andu mathiaga makagia na mwihoko taruta kanitha ri
tene ni wathie gukona na mwana ringi ni agite mbeca school fees andu akanitha makanyitana mageka atia makamuthera tene andu ni mahutaga magathi kanitha riu umuthi uyu ni kanitha iriku cirarihira andu school fees ni kanitha iriku cirathomithia ciana cia thini kanitha nyingi ri ni kurogota cireka atia ni kuruta maruta maingi riu ngirora okorwo ni ta thirikari ri no igwa nginya andu maramita zakayo irenda guikara igikaga atia igoti kirogotaga riu ngirora andu aingi ni manjite gutuika runiri urathi okorwo ni mathiko ri andu magakorwo ni marakua muno riu mundu ekiragwo WhatsApp group icio cia mathiko nyingi riu kona andu amwe ri ona matira respond riu nona andu aya nao makuireirwo ri marathi magituikaga runiri riu tha ici runiri nesi iria ikuo ni nene muno yuthi matire na mawira ihiko andu ni magianire muno. What a sad state. Nwanyita andu ni magianire muno okorwo ni andu aria me mawira-ini mishara ni iracererwo so do you see where we are gutire gwa guthie kwenyerera kana kwihitha exactly riu runiri nesi ri ikaingiha muno riu tugwika atia tondu gutire kwiragwo gutire nyamu ya thi itari mutegi undu wa mbere ndirenda kurora courses ndirarora how to deal with it undu wa mbere ni kwamba gwitikira witikire ati we wiki wiruniri tondu andu aingi uria mekaga ni riri ni maraga ku accept thina uria menaguo taru no ukorwo wi single na gukorwo wi single to kuga no nginya ukorwo wiruniri no kwiri andu single na ni runiri na ni kuri ona andu married na ni runiri riu no ukorwo we married na wi runiri ukarega gwitikira wi runiri tondu ona andu angi matingi understand marakiuga we na muthuri na ciana but you are dying inside there wambe witikire ni wambe witikire na ihoru witikire atiriri muthuri uyu waku na ciana ciaku ri citirahota gukuruta ki ihoru nona okorwo we single ri andu amwe mundu e single ri ningi etuaga ati ena freedom maundu make ni mega kumbe thini nake ni gukua reka atia tondu tugire loneliness to physical ona thini it is not even outside it is more it's an internal affair nona riu angikorwo na ku thini ni uraigua we runiri come out clear na witikire wiki we runiri haya undu ucio ngiri ni wega ku reach out to others tia guikaraga we wika huraga thimu waigwa ni urenda kwariria mamu wanyu kamuhurira mamu uko aje umeshinda aje mukaria nake waigwa hena murata mwathomaga nake classmate yaku na ni umumisite ukamuhurira thimu kana ugathi kumucerera ni wega mundu akorwo ari intentional reach out to other people tondu kwi hindi mundu ugaga atiriri ati ni acio nao nio magirirwo kuhurira nao makauga niwe wagirirwo kuhura nona andu magakiranira riu ungikorwo ni urenda kuigwa ni urenda ndugatuike runiri tiga gwetagirira andu angi magucerere macerere nwanyita mahurire ki mahurire thimu witume riu uhoro wa gwituma reach out to other people undu ucio ngiri okorwo ni social media no turauga andu ni magirirwo kumenya how when to log out tia gutinda na thimu wira-ini wacoka ni wainuka riu kwina muthuri na ciana bado uri o thimu-ini na no urajia gwika postmortem ya muthenya ukahurira workmate yaku muso we show wonire yathi atia riu ri na andu aya megwaku nyumba matiuma show-ini riu nona you are denying them time ya gwika atia ya gu celebrate mamu wao kana okorwo ni muthuri gu celebrate muthuri wake tora thiko icio onaga atumia amwe marekira thimu haha athambagie muthuri kiria moko na ki bucket uguo ekirite thimu haha ona no aguitiririe mubuto ati araria na mundu ungi ukarigwa atiriri windu atinda njokeria na andu angi why should you be taking a lot of your time still in the house with outsiders na nikio wonaga athuri amwe makirehe thina uhoro wa thimu na ki riu ni ngira family atiriri ni wega ona no mukihe angikorwo no nginya ukiarie ri wihe okorwo no waumira wira ri wihe ta ithaa rimwe ona he muthuri umwe wanjirire atiriri watho gwake andu makiria gutiri ukoragwo na thimu exactly andu marikie thimu cirio yo baadaye exactly andu ni magirirwo gukorwo na time iyo thimu cireherio tondu wona ciarega kweherio wonaga ona andu amwe marakomona cio macinyitiri ukarigwa atiriri
kae thimu icirire citari ku andu makuaga tondu riu ciatuikire nicio niguo cinyariririe andu no menya ni iroraga nginya creativity tondu okorwo ni ciana ri cituraga cionaga maundu mareko ni andu angi so those kids are not doing anything themselves riu ni uragaga nginya creativity riu uhoro ucio wa social media ni kindu kingi undu ungi ungiteithia kudiri na loneliness ri ni ku volunteer guthie guteithia andu angi nona taru kwina ciana cia ndigwa you go there you assist them no uthio no ngikorwo nduri na mbia mundu ni athia kuo no korwo ni guthambia indo wona warora andu acio ria maikarite ri ukona biu Ngai ni akwendete ni ukwanjia kuigua ugiukira na thiini ona ungithita riu uthie njera wone uria ci kuri na andu na mathina maria meku ni ukuona ona ukiugaga ati nduri na kindu anga Ngai ndakurorete wega anga nduri na mbeca ni ukuona ona freedom ni kindu kimwe kia goro muno wanyita kumaumira especially ugathii ukona andu acio mena issues ona tari ungiuga muthenya umwe ni uguthie thibitari o iria i hakuhi nawe uingire tu kuu wone andu kuu makigariuru makinyuaga indo nduru angi ni gutemegwo ni ukwanjia ku appreciate life yaku na loneliness ni guguthira na ndio ndagitari kana giki kiuma kiuria kana no mundu kiandikire uguo ari uhoro wa irathi na mundu gugiikara na andu aria mari kirathi giake ukoraga he andu mathiaga uguo ugathutukanio tondu wathie kwihinyiriria kundu kirathi giaku gitareti gikirika hiyo kaigwa ta winja wa uhoro riria maundu makirwo iruta ingiri 5 na ndungikihota kuruta icio ucio no wethe kama ga kuruta okorwo ni 200 mari ungihota exactly oguo aroria ri ni kindu kiega tondu hindi ciothe ri relationship iria ukoragwo nacio ciagirirwo gukorwo cikiadd value kuri we ungingira relationship cirako oppress ri igukurehera more problems koguo angikorwo ni financially ringi ndukiri stable ri ucoke wingire kiama andu mararuta mbeca nyingi ri nona ni ugustresseka at the same time ri ungiuga ningi nawe nduri mbeca gutire kiama ungingira ona kiu kia mbeca nini ri nona riu hau nawe ni ukugia na loneliness yeah na cikoragwo atiriri mimi who feel more comfortable when I'm alone, I'm doing my things na ndie ndaigua ndina thina ona ki na ndiendete ku interact na andu ona ki you mean daktari hii ni ugonjwa ciko ni agirirwo kumenya atiriri ungirora ona matu macio maku cikuri korwo ni maku mangirorete na thiini wiguage ikorwo Ngai yako mbite uikarage nawe mangirorete na thiini wiguage ona maithori macio maku ri korwo ni maku mangirorete na thiini wionage no Ngai akumbite ni tondu wake ona thauti no korwo ni yako akiri kumeruka ngirameruka akiri andu aria marathikiriria koguo ugo cikorauga ati we ikaraga wiki na ndaiguaga kiria ri hau hena issue na ngitho tiugire mkata wengi ni mchawi hena kaundu karathumbura ciko na ciko ni agirirwo acarie counselor magerie kwaria uhoro cio wega tondu Ngai mundu uri ombitwo ri ona mundu akiria tuirio mena andu angiri ni cikoragwo na cama gucinda ukiria we wiki mundu ombitwo aikaranie naki na andu right yes na ngociria ikereka ringi ni uri twariria ndagitari uhoro wa ningi kwiragwo wikare na andu aria maragu challenge ningi ndugagithie haria uretikirika muno ugakorwo wi comfort zone we ndurenda andu maragu challenge gucia ni topic nene muno ni topic nene na makereka maingi ni topic nene na maundu makuga ni maingi na ngwiciria riu tondu urenda turikiririe ri he kaundu kangi ngwendaga kuga andu aingi ni marathie makoraga hobbies ciao tariu andu aingi akuru ri hobby ni gucaria mbeca peke yake riu kiundu kiu ni kirarehe loneliness na ringi tene ni wendete gutengera ni wendete debate ni wendete football gwithambira cycling maundu macio ni twagirirwo tumariukie tondu ni maundu mamwe matuteithagia gukira wanyita undu ucio ungi guteithia kuraga loneliness ri ni kugiaga na nature walk tutige gutura ngari-ini imwe ni wega mundu agathiaga maguru akeyonera kwanja ungithi kundu ta guku kwina macani ta na guku uguo mena ya Limuru ugatembea kuu ni kundu kwega muno hindi ria mundu arora nginya magegania ma Mwathani ukarora matu ukona irima ukona njui maundu macio ni matumaga utige kuigua we wiki when you are interacting with nature
Gatho muno ndagitari Kamotho tukuga atia tukuga ugima wa mwiri ni gatituka ngoro gataunagwo na makiria meciria riria makiri mega maundu makoragwo ona magacirite muno makiria ndumiriri ni nyinge muno ni tugukorwo tugikunengereria ciuria icio ni undu wa ikereka riu rikurumirira ria tabarire no aya namba ya thimu ndagitari kuria mundu agikorwo agigukora namba ya thimu ya kuria thibitari 0785 0785 155 550 0785 155 550 yes. Aya no kiugire thibitari ni kuria Kiambu. Thibitari ikuria Kiambu o Kiambu town. Andu aria moi Kiambu town ni moi landmark area ihakuhi na thibitari ni Kiambu mall kana county government ya Kiambu offices yao. Uko itoka thibitari gwitwo Radiant. Arafu hena petrol station ye hau Jero. O hau ni kuona gibao kinene gia St Bridget Hospital. Na woka kuu ni ugutukora. Gatho. Yes. Riu thita hitukitie ndagika 38